Gucokereria kwa mahenya ma ngari ma KCB autocross mwena wa Nanyuki kwarire kiharo ngucini undito gatagati ga family njorua mahenya-inĩ ma ngari. Mahenya ma autocross magitengerwo ni ngari iria ihuragia na maguru ma mbere tu. Rita riri family cia Rajput na Bengi iking'ethanira kiharo-inĩ kia Batian View Discos. Kirathi gĩa ciana itakĩrĩtie mĩaka 9 Ciana Rajput akung'ethanagira na Yana Bengi. Guku nake mũrũ wa nyina Yuvraj Rajput aking'ethanira na Karamvia Singh Romprai. Karamvia akihota ihenya riri. To compete, see what I can do, to have fun mostly. Mostly to have fun, to compete, see what I can do on the track. For this season, I've done the whole season from January all the way to December. Kiana Yuvraj na Yana marutagwo ũtereba nĩ maithe mao arĩa nĩ Kirit Rajput na Eric Bengi. Othe makĩonania ũhoti wao wa kwĩhumba matonyo ma maithe mao na maingire kĩharo gũteng'erania. Mahenya-inĩ mangĩ Zamvia Varji ahotire Ankush Manoj ihenya rĩa 2WD. Guku nake Sam Karangatha akĩmenyana na Rajvia Tethi. Mahenya ma autocross mateng'eragwo nĩ ngari iria itatũmagĩra hinya wa turbo. Ngiribotera Inooro TV njĩtagwo John Kata Wanjohi.